Aikari a Kĩbĩcĩku kabete ya mũhuro nĩ marũrũnganĩte makimenereria kambuni ya Kenya Power kumana na wagi wa mitaratara mirũngĩrĩru hindi ya wĩkĩri wa thitima mwena ũyũ. Wameenda dukani wakiwa kama wanne. Wenye walifika dukani kuna kitu ilifanyika kwa mtoto kumguu. Haya, vyenye alienda kado chini ya transformer hakujua kaa kuna stima iko na leakage hapo. Vyenye alienda akatoa kiatu ili atengeneze hiyo kiatu, alikanyaga nje. Alikanyaga chini akaruka juu akisema shock. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa John Mutindi kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 9 kũgũthwo nĩ thitima na gũkua mwaki ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo kiuma transformer-inĩ ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa karathiaga nduka-inĩ. Kũringana na gukae wa kahĩga ka John Higa nĩacakaĩte gĩko gĩkĩ kiuga gũtirĩ mũndũ no ũmwe kuma kambuni-inĩ ĩno ũrĩa ũrekinya harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire ona thengia wao gũkorwo makimenyithio horo wĩgiĩ ndeto ĩno. Kuna wakati hata moja wanakujaga, walikuja juzi like 3 months ago, wakalete post bills ya stima na wakachiba machimo. Sasa hakuna kitu wanafanya. Every time they come wananambia this is not our department. Oho Higa nĩamenereirio ruti wĩra kambuni-inĩ ĩno akiuga kwa ihinda iraya ĩkoretwo ĩtarĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na kũrĩa aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ mahoete kambuni ĩno kũbacĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko ta ici kwĩyumĩria rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Wanjikũ. Haki yetu!